Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa hamwe wa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa kahũa, anyiti itemi matiganĩte nĩ meranĩire gũtigĩrĩra ũrĩmi ũyũ nĩ warũmanĩrĩrwo naguo nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi ndanaunwo guoko. Professor Joseph Keiya nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mwanya ya kahũa agĩtarĩria atĩ kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa gĩkambĩrĩria mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte nĩ gĩgũtigĩrĩra maũndũ mothe marĩa marahutia rũhonge rũrũ nĩ marĩrĩrio. Nĩ kĩũngano gĩkoragwo kĩroreirwo mũno andũ nĩ andũ thĩ yothe, na andũ arĩa maroka gũkũ nĩo makũragia kahũa thĩinĩ wothe, koguo nĩ andũ mena ũmenyo nene mũno. Ningĩ Keiya nĩonanĩtie mwĩhoko wake ũrĩmi-inĩ ũyũ akiuga wona mawatho marĩa kamĩtĩ yake yendekithĩtie mahĩtũkio, mũrĩmi nĩagũcokereria umithio ũrĩa amũkagĩra matukũ ma hau gabere. Kahũa gaitũ ona tũkĩaga gũkũria kaingĩ, quality yayo nĩko kahũa karĩa kega thĩ yothe, na tũra hope thirikari nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna ngumo ĩyo, tũgerie kũmemerekia ngumo na kuonagia andũ atĩ kahũa gaitũ nĩ gekũgũrĩka tondũ nĩ kega, ũrĩa gekĩte nĩ kũhinya ge kanyinyi. Nao arĩa manyitaga itemi gũthagathagia mũrĩmi wa kahũa nĩ mahetwo mũkana, Professor Keiya akĩendekithia moyagĩrwo makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho. We ũkoyaga kĩrĩa gĩgũkoniĩ na ũgatiga kũrĩma kũrĩa ũtahandĩte, nĩ wanyita? Rĩu issue ya gũkorwo ya ungumania no ĩcũthirwo nĩ mawatho. Ningĩ ikĩro cia kahũa nĩ itanyĩtwo gũkorwo ikĩagĩrĩrithio, ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩria thogora wako kwagĩrĩra makĩria. Arĩmi nĩ mekũheo o thirikari nĩ kũmanyitĩrĩra kĩndũ ta mĩaka ta 3 nĩgetha tũhote kwambatĩria ũkũria wa kahũa. Ngĩribotera metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Mwarari.